Kauma kahinda ga guthathaura mwerekera wa kiuteti wa Seneta wa Bungoma Moses Wetangula igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi, na atongoria o hamwe na arũmĩrĩri matiganĩte a kĩama gĩa CORD nĩmekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ kũrũmĩrĩra itua rĩu. No kamĩtĩ ya mwanya ya kamisheni ya ithurano IEBC ĩrĩa ĩrathuthuragia gũkuruhanio kwa Wetangula na kũhaka aikia a kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 yauga gũtirĩ na ũira wa kũigana kũmũruta Wetangula ibuku-inĩ rĩa ahũri a kura, itua rĩrĩa rĩkenereirwo mũno nĩ arĩa mekũrũmanĩrĩire na Wetangula. In resolving the question as to whether the name of Senator Moses Wetangula should be removed from the register of voters, we find and hold that there is no lawful justification to delete the name of Wetangula nake ni acokeirie kamĩtĩ ĩyo ngatho akiuga kĩhoto nĩkĩoneka. Even the darkest night is followed by daybreak. And we have, Mr. Chairman, been supplicants before you, knowing and believing that all the three of you were men and women of wisdom and who dispense justice regardless of what environment we operate in. Jawa igoti, arũmĩrĩri a Wetangula na kĩama gĩa CORD ningĩ nĩmekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ, na ateti acio moya kahinda kau kũmarĩria. 2017 tuonane na Uhuru wa Kenyatta na William Ruto na vibaraka wao mundu umundu. Mũtongoria wa kĩama gĩa CORD Raila Odinga nake auga ũhotani wa ũmũthĩ nĩ kĩonereria atĩ kĩama gĩa CORD nĩgĩgeka wega gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Waswahili husema ati kinacho mwanzo kinacho sura kina kisogo. Cira ũrĩa ũragũmĩire seneta wa Bungoma Moses Wetangula gwa kahinda ga hakuhĩ mĩaka 3 rĩu nĩ wakinya mũthia, na Wetangula nĩ ahonoka kũrutwo ibuku-inĩ rĩa ahũri a kura gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩamũgiria kũrũgama gĩtĩ-inĩ gĩothe gĩa ũteti kana kũhũra kura gwa kahinda ka mĩaka 5 yũkĩte. Na akĩaria thutha wa itua rĩu, Wetangula o hamwe na atongoria angĩ a kĩama gĩa CORD nĩ macokeria ngatho kamĩtĩ ĩyo ya IEBC makiuga kĩhoto nĩkĩoneka. Kĩribotera Inooro TV, ndĩnja igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.